Nethengio muno makiria na ikereka ringi ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatharoka na gwakinya mathaa maya muthenya tabo muthi gwira guku gukorwo gwakarite mwakini amu maundu maria tukorwo tukiarĩrĩria megie uteti megie maria makoretwo makiyumiria makoragwo mari maundu mwaki nake Wanjiku akiri haria angikorwo ari agagikorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini undu mwe na uria atongoria maragithie na mbere na kumurutira wira na Gikuyu na Dozika no turagithie na mbere kunegeria kimanjika kia mbeca tumari to Gikuyu TV utume kuri 40454 tumari to Gikuyu TV utume kuri 40454 no tigirira ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukena ciringi 10 amu icio no cio ugukorwo ugitinio ikoguo nawe ni ugukorwo uri na kamweke kanene ga gukorwo ukihotanira mbeca icio nitukoretwo tukineana 10,000 20,000 20,30 twaikorwo tukineana kure mwena wa Kariobagi kuria tugaga ni sokoni na twakinegera muire twitagwo Wambui na riu ni tukorwo tugikunengeria 40,000 muthia tukorwo tugikunengereria nuthu milioni reke tumenyane na mugeni wetu kiri nake rucini rwo muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheroka thande cia uteti niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarira ino ya Gikuyu gwatheroka munene imo bwana atia uri okuo wega muno no leo umiriria wega biu ona ciathira kara tithirite kara niguo ithigithira uri okuo uri o Kiambu wega biu reke thawe tukumenye maretwa ni Mutura Nyambura na Mbugua niguo kuma kuria Kiamba sub county ini wa Kiambu county niguo na ngeithie mwiroreri wa Gikuyu TV wale hothe ari niguo bururi-ini wothe na YouTube the yothe niguo na ndimwire akuhiririe tondu Gikuyu TV niho tuheanaga uhoro gitau uthio kiamba kwariria maundu megie Kiambu tondu yakimenya ukiri guku muingi wothe wa Kiambu ugikoragwo uri haria television-ini gukimenya Kiambu kuragithie na mbere na njira hana atia niguo no mbere ndaya muthenya tawo muthi kuri muthenya wa Friday no twagithie na mbere na kuririkana andu eri aria bururi wa Kenya utunyetwo kana aria makikoretwo mari aguthie hena mundu ugwitwo mubunge wa kule Kibra Ken na twina governor wa county ya Bomet Dagitari Joyce Laboso acio ni amwe aria matutigite na muno makiria matutigite na kindu kingi kana njari kana kine murimo na murimo uyu ni murimo wa cancer ndiakirira rogo gari gwatiriri thirikari ni hetete ikinya thirikari ni hayuriire ati ndigikorwo ikirigita ngina mirimo uyu guku bururi tondu wakirora murimo uyu ni ukoretwo ugithinia a Kenya ingi muno makiria thirikari yagirwo korwo gikate kana ni haha etereire ikinya muru gwitwo Mheshimiwa Mutura wa mbere mo ni gwenda twambe tuiguithanie kaundu kamwe niguo uhoro-ini ta wa cancer uhoro-ini ta wa mirimu niguo itiganite he maundu utangiorotera thirikari ti mahitia ma thirikari na andu gukorwo makirwara ni undu wagire gukorwo gwe murikiru ukira thirikari ngiuga guo ndirenda turore na hau kabere wagweta uhoro wa murimu wa cancer na uhoro wa murimu wa cancer mo ona utari mukuru muno ungiririkana miaka iho irari na hau mbere niguo tutiraiguaga Kenya andu arwaru a cancer hau nema otoria tene miaka 20 mithiru ni hinya ngeiguire ati mirimo ya meningitis ni hinya ngeiguire ati muru ni aroragwo ati ni hepatitis ni hinya ngeiguire ati kwina mirimo yo mingi niguo ungikiririkana nginya ona murimo ta mukingo kana HIV AIDS ungiririkana murimo ucio urakinya kesi ya mbere 1984 Kenya riu ugakora mirimo ino ti mirimo twakoragwo twinayo mirimo ino ni gucia ni kindu kiroka ni ta revolution iroka ya mirimo riu kire kira twairwo ni kwiuria haha wa mbere muno ngihe andu acio makurirwo ni andu opole family ya Dagitari Laboso family nginya Kolimo
family ya ginya Kenoko na aria agi ona thaici marwarĩtie andũ me mĩciĩ na mathibitari ingĩ mahe pole mũno ngaiga hena maũndũ twagĩrĩirwo rĩu kwanjia thaici kũrora rimwe na nĩ ngũhĩa ngerekano ĩyo mũno he rimwe tũremagwo kũrora gatũrũ kohoro tukanjia kũrora matunda na ũngĩanjia thaici kwanjia kũrora matunda mũndũ na nĩ waigua matunda mau matiragũkenia kĩrũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ harĩa matunda mau maimaga nĩ mũtĩ ũcio ũciaraga matunda mau na nĩgetha okorwo mũtĩ ũcio ti mwega ona Bible ĩraiga ũkũre tondũ Jesũ arumire mũkũyũ ũkũre weherie tukiaria ũhoro wa cancer na nĩ topic more ingĩenda ũrĩ ta expert arĩa mũhĩgĩrĩire na maũndũ mau moke twariĩ ona niĩ ndĩho ngĩcangĩra cancer mũrimũ wa cancer mũno ũrarehwo ti maũndũ maingĩ ni lifestyle ĩrĩa twĩ nayo mũrimũ wa cancer ũrarehwo nĩ irio tũrarĩa mĩrĩre mũrimũ wa cancer ndagĩtarĩ nĩ araiga ni urarehwo ni thĩinĩ tũkĩaria ũhoro wa mĩrĩre tũraria ũhoro wa nginya irio ici ũrĩa cirakũrio kuma harĩa tĩri-inĩ mũndũ ta rĩu ũraheanire example na ndaiguire ũhoro ũcio ũnyingĩrĩte mũno akaiga tũtũmagĩrwo fertilizer ĩrĩa tũhandaga nayo irio kuma mabũrũri ma Rũraya no ndĩrenda ngwĩre twatũmĩrwo fertilizer ĩyo gũkũ yakũria mbembe na waru na mboco citũ ciakũra gũkũ twagĩa na ũingĩ ũcio na bũthi tũngĩtua ku export irio ici mabũrũri marĩa megũtũnengerete fertilizer ĩrĩa nĩ mararega irio icio citũ tondũ maraiga irio ici njĩra ĩrĩa ikũrĩtio nayo fertilizer ĩrĩa ikũrĩtio irio ici ĩna mũchanganyiko mũingĩ mũno wa chemical na indo ingĩkorwo igĩthũkia mwĩrĩ na maroiga ona irio ici cigĩkũra ona twacigetha ona twaciruga chemical area still ndĩkoragwo ĩkuĩte indo iria ciĩ hau component iria ciĩ hau cia chemical no active na nĩcio nyamũ iria iratũrehereria maũndũ ma cancer rĩu kwoguo rĩ at policy level tũtegũtire tũkĩrora matunda na no wega kũrora matunda in this case they are matunda me cancer mũndũ mũrwaru wa cancer mũndũ matunda tutanarora matunda mau nĩ tũrore mũtĩ ũraciara matunda maya na thaici nĩyo lifestyle nĩ twagĩrĩire andũ metagwo nutritionist nĩ twagĩrĩire andũ arĩa mararora food security thĩinĩ wa bũrũri marore irio iria tũrareherwo gũkũ na irio iria tũrakũria na irakũrio na njĩra ĩrĩkũ na haha niho ũhoro wa gĩthomo ũkagĩra atĩ ũkaigua mũndũ field yake nĩ kũrora mũndũ ũcio nĩ agriculturist kwoguo rĩ nĩ mũtũrorerwo irio iria tũrakũria method ĩrĩa tũrahũthĩra ya gũkũria irio ta rĩu Kenya andũ othe mathiĩte GMO GMO nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ genetically modified irio ici nĩ genetically modified ĩno mo ũrĩa ũmenyerete mbembe atĩ wagetha mbembe mũgũnda mbembe iria twagethaga cia tene na waru wagetha mbembe wamĩiga ikũmbĩ ũgacoka kĩmera kĩu kĩngĩ ũkamĩoya ũkamĩhanda ĩno GMO kĩrũ kĩa GMO gĩtikũraga ĩrakuonia component ya kĩrũ gĩkĩ ĩthũkagĩtio irio ici cieheretio indo iria ciothe njega ici ti irio itigĩtio ha ĩno nĩ chemical tũrona waru ĩyo ũrona ti waru ya kawaida mbembe ũrona ti mbembe ya kawaida ibabaĩ rĩrĩ ũrona ti ibabaĩ rĩa kawaida na nĩho thĩna ũrokĩra ngakiuga atĩ nĩ tondũ ndirĩ expert thĩinĩ wa maũndũ mau niĩ ndĩ mũteti ingĩenda at policy level thirikari ĩgĩciria ũhoro wa thibitarĩ na kĩna nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa thibitarĩ na ndawa cia cancer ĩgĩciria ũhoro wa maũndũ mau mothe yambe ĩcirie nĩkĩ kĩratũma andũ manjie kũrwara cancer ũguo na mĩaka ĩyo ĩ hau mbere matirarwaraga na haha nĩkĩo ndĩraiga tũthiĩ at policy level twanjie thirikari yanjie gwĩkĩra mikakati yuge okorwo nĩ fertilizer ĩyo ĩraima nja ya bũrũri ĩrakũria irio citũ irio iria ingĩkorwo igĩpromote cancer maũndũ ta mau marũgamio yuge okorwo nĩ ũhoro wa irio ici genetically modified yuge tũkũragĩrio irio na njĩra ya kawaida
reke mahuti maitu maria me mugunda reke mabutha magakorwo mo turahuthira me thumu wa gukuria irio reke utige kureherwo mbegu tutaramya ciumite naku ona ya mundu uranjuragia kiuria ngirikia hau mundu gwitwo mo na ndiraria ndi expert ndiraria ndi muikari wa Kenya ndiraria ndi muikari concern no horo uyu mundu uranjuriria atiriri na ndirenda twicirie uhoro ucio muno mo ng'ombe uria uyi ng'ombe ungioya ng'ombe umihe thara no mihe nyeki kana umirekererie irie ta ng'ombe ici wonaga cia mathai ng'ombe icio honu piu urakora ng'ombe yo irakwe cuba igiri cia iria ni muhiano nakwe reke cuba igiri cia iria na ni muhinya muno kore ng'ombe rakwe cuba ithatu ikwega cuba igiri cia iria karia kamata muno no ni kiki kiratuma ng'ombe ya zero grazing turamiga indo tukimihuragiriria indo ng'ombe no igakinyagirirwo mukamoiga na methe no yothe ng'ombe ati irakurutira ati iria ndo igiri yaruta kuhoro ucio ngai atakiumbite nyamu ino irutaga iria ria muthemba uyu urikana komehuririria dawa irahuriririo ici ni dawa turanyua iria riri ti iria ria kawaida iria riria rithondekwo ni ng'ombe uria ngai amiumbite ritie kinya cuba ithatu toro ngai ombete ng'ombe no ti tumikamaga tunyuaga iria reo ni gacau ni iria ria gacau ku gacau gatinginyua iria lita 20 ithuĩ ni ng'ombe no turathondekerera tukamikira uria ngai atamiumbite tukamikira ma chemicals tukamikira irio iria citagiriire nigetha irio ithondeke iria riri no gutire mundu ureciria atiri iria riri athondekwo ri riacoka kunyuo ni andu rina mathara mariku mani mu maundu maria twagirwo ni kwarĩrĩria uhoro wayo reke nginya ndo maraturuta uhoro wa urimi wa ng'ombe reke utige ukenio ati ng'ombe irutaga iria kilo 60 iruta iria kilo 60 atagire gukanya miumbite uhoro uyu uraimaku uhoro ti uhoro mwega reke tunyuage iria uria twari nyuaga ria kawaida reke ng'ombe tunyuage karia kau kanini kega gatatukanitio na maundu maingi riu ta riu ungienda wega ndio cari ng'ombe cia mathai uguraga iria ku iria ringi ni rirarehe maundu ma turona guku maundu moru muno Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka ngwĩciria maũndũ macio ndakiuga mũtũro akiuga nĩ maũndũ itakĩ ndakiuga na ndakorwo ngĩciria kaũndũ kau na ndona nĩma tũhũragĩrĩria ng'ombe ndawa irio cia mĩthemba nĩguo ĩrute iria na wagwa iria ng'ombe ĩgĩciara nĩkorwo rĩrĩa gacau gatiginywo iria twendicia iria ngaitigua mĩũmbĩte ithuĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ tũragĩrĩria kuongerera Leo tukiaria kuongera tuwekera uge witu. Nalika nao aria Bible-ini. Bible na yugete ati na Ngai igire ndi mureni na mauge manyu. Niguo. Haugo turekira uratunina. No uratunina. Na tota na utie na maundu ma utiare na GMO iri cia GMO. Tana utie na ng'ombe cia rutaga iria lita 60. Tana utie na irio turenda ikore na mweri umwe. Tana utie na maundu mo turaria ngwace ikurite na tiri mwega turaria irenge rikuritie ona ria kuragia mugunda turanyua iria ria mburi itetugaitira maundu ya tinda kuwikira indo no maundu ma turari uguo ati ukamage ng'ombe iria 60 ciraimaku na Ngai ndombete ng'ombe rutaga iria ria muthemba uyu ici ni ndawa turanyua ici ni gwetukania turetukania koguo uguo ndiraiga tukorwo na approach radical ya twajie kurora maundu tukiaragia uhoro wa murimu na murimu wa cancer ni utuikite a disaster uyu ndo wagirwo ku declare a national catastrophe tukiaragia uhoro wa cancer ni twarie uhoro wa kuria cancer iroima tukiaria uhoro wa kumithondeka twambe turigiririe ni twaguthondeka cases ici kuo cia andu arwaru ta riu ngeigua muhuhu ni undu utari confirmed tondu ngwira muno ni theory yakwa no tuka guku guteta ndiraigua ta riu abunge aria twina na ndiraiguire uhoro ucio wa gwetwo na njira ndiku muno kuratuika abunge aria twina makiria ya abunge 60 aria me bunge ya thaici thiini wa senate na thiini wa bunge ya bururi na kana national assembly kuratuika andu 60 kana makiria macio ati thaici ni arwaru cancer
amwe nitumoi amwe tutimoi na Ngai amahonie na manyitirire muno na twanjie kwanjia gwiciria uhoro wa kurigiriria murimu ucio murimu we goro muno guthondeka very expensive nego kuri andu mahuthagira milioni imwe guthondeka thiini wa mweri umwe no igua ngimaraima nja ya nacio ni anene Mukenya wa kawaida nake Mukenya wa kawaida uria ukoragwo agithumbuka nginya kuona irio cia muthenya hihi agikira nero ukorwo agitangikirwo ngi ni thirikari nero ukorwo agitangikirwo muno na riu ni undu wa uhoro ucio thirikari at policy level kana hale iguru hale mawatho matungagirwo ma bururi ni twagiriire muno gukorwo na cancer centers nyingi muno na twikona cancer center at the same time tukorwo na centers nyingi muno irarora irashugurikira uria iria turaria uria cirakurio cirore maundu ma iria riu ndiroiga irore maundu ma mothe ogithie ruraya kambuni cituraga cihingagwo o muthenya tondu andu ametagwo tariu bill standard ya ruraya makoro magithurima na njira ndiku muno kambuni icio na nigetha makarora uria indo iria marenderia raia yakwo indo icio uria cirathondekwo taru kindu ndio tukiria nyama ihuritwo ngira dawa thank you ro ndirakura dawa ino irekirwo nyama ino igatinda ndune ithaka muno ri yagirite kugira gwiciria dawa yathie mwiriri ireka mwiri ucio te hata gwira gutunihia na kuthainie na igo tunihia uko thainie ri ndigwo turecia ini ku kansa kuma ndike tutie coalition muno to ndire ndagitari no bururi at policy level undu twairwo kurehe tuingirie agoyote ti hau niguo ni twikire pressure muno na abunge mariririe ndetero wa bunge tweno muno togo kwari ho wa mishara yes na tikwariria tu uhoro wa uria murimu wa cancer uguthondekwo niguo ona utuika ni wega muno undu uria wina bata muno ni uria tungirigiriria murimu uyu na maundu ma tutirarora kundu kunene mo tukurora irio iria turaria na turore uria cirakurio na turore lifestyle in general Rugo ikoro kuingi muno ngithie woigue mundu aikwira andu amohegereire athungu akora ndukajikirie irio ciakwa microwave ndukahiurie irio ciakwa na microwave niguo tondu ndirakuria mo nyama uthiaga ukaruga nyama ugatherukia ngiciamba utherukio nigetha umikarange ukona kuruga nyama iyo ni kwanina ithare mwana nuthu no microwave uraikia nyama iyo ikinina ndagika 3 nyama iyo ni hiu nema watuika lazy icio iratuma nyama iyo ihie miruri iyo kiu ni kindu hazardous muno thiini wa mwiri watuika nginya ukiria irio icio miruri area ikuhuthirite kuruga nyama iria miruri iyo no ikoragwo igithie na mbere thiini wa mwiri wao na watuika nyama ici nyingi muno iciracungiriria gukorwo na maundu ma cancer maingi muno Thiini wa tafarira ya Gikuyu gwatheruka tukina Mheshimiwa Erick Mutura kuba kule mwana wa Kiamba thiini wa county ya Kiambu ugikorwo na kiuria no ende ikorwo ikimukinyira no tume kiuria ya kukwera kifugo 721 kifugo 311 nduzikana Gikuyu TV no twagithina na mbere gukonengere kimajika kia besha tumaritwo Gikuyu TV utume kule 4045 no tira thimu yaku kure kwa M-Pesa ukira shiringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio ri uratuma maita maingi no gukina kamwe kanene ga gukorwo ukihotanira ke twambe tuthie bureki gwa kahinda kanini tugicokereria no tugukorwo tugithie na mbere thiini wa gicunje gia keri koguo ndukae guthie kuraya.